atea tomenya tingoro niciahuruka marina mathina na baracia thina tuciora mai tiga tuona ringi tene na tene tugakena atea tomenya tingoro niciahuruka marina mathina na baracia thina tuciora mai tiga tuona ringi tene na tene. Adaigene arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ ũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega
hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai witu na ndina gikeno kia Ngai witu, na ngakena ni kumenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanĩire na akahonokia. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Ũhana atĩa? Wĩna thayo wa Mwathani? Ngai witũ akũrathime mũno. Tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie hamwe tũregane na roho wa stagnation kana roho wa delay, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũigua. Hwaĩ-inĩ tũthomaga ibuku rĩa Ezekieli, no tũrambĩrĩria na mahoya kũregana na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya. Kũhoya nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, no tũrĩgĩaga na mũthenya wa kũhoera arwaru, ihinda rĩa kũhoera arwaru, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, na tũkera Ngai witũ amaririkane na meke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũregane na delay kana stagnation spirit iria cianoka mĩtũrĩre-inĩ itũ, na ũhoro wa kwambagĩrĩria maũndũ makarema, ũhoro wa gũthiaga kahora, ũhoro wa gũthiaga ũguo cemekue nĩ twarega, tondũ Ngai witũ aroiga tũkũre arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngwenda twĩtĩkanĩrie hamwe, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ twakaĩra Ngai nĩegũtũigua, na Ngai witũ atwĩra tũkũre nĩ tũgũkũra. Kĩrĩa tũgũkora mbere na kĩrĩa gĩgũtũtũnga mbere nĩ hinya wa Ngai na thayũ na gĩkeno. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 14, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 13. Nake Musa akĩĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre. Mwathani arogocwo. Menyai mwĩtigĩre nĩ gũkinyũkia. Menyai mwĩtigĩre nĩ gũthiĩ na mbere. Menyai mwĩtigĩre nĩ kwambĩrĩria rũgendo rwa biacara kana kwambĩrĩria wĩra o wothe. Menyai mwĩtigĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No rũgamai mwĩhandĩte oro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩgũkorwo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ-rĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ. Mathĩna marĩa mamũrigicĩirie, maruo marĩa mamũnyitaga mĩgwate na marĩa mamuohaga, mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ. Mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ. Nake Musa akĩĩra andũ atĩrĩ, Aisiraeli, athuri, atumia, anake na airĩtu, menyai mwĩtigĩre. No rũgamai mwĩhandĩte oro ũguo, muone ũrĩa Jehova egwĩka na ahonokanagia maruo-inĩ, mathĩna-inĩ na cioho-inĩ. Ngai nĩegũkũhonokia kĩoho-inĩ kĩa delayment spirit. Ngai nĩegũkũhonokia. Ngai nĩegũkũhonokia kĩoho-inĩ kĩrĩa wohetwo, kĩrĩa ũtũũraga ũterethaga na gĩa gũtũũra ũrutithagio wĩra mũritũ, gũtũũra ũrutaga wĩra mũnene. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũtarĩ na umithio. Ngai nĩegũkũhonokia kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa kĩanakuoha gĩkagiria umĩre. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ.
Mwathani arogocwo ati na muona maundu maria gwika ni undu wanyu umuthi ni gukorwo andu aya Misiri aya mamurogaga, aya mamuritagiria kwao, aya mendaga muture thina-ini tao, ugo-ini na uraguri-ini. Andu aya Misiri muona umuthi-ri mutigacoka kumona ringi ona ri tene na tene. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ndirenda twitikanirie cioho iria twanohwo ni a Misiri nigetha tuture tumathiagira ngano, tuture tumathiagira nyeki, tumarengagira nyeki, tuture tumombagira maturubari. Cioho ici manatuoha nacio, hinya wa Ngai ni ukinyite iguru ritu nigetha tukure. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu makuhenagiriria, magagucerithagiria mikire-ini yaku ya maundu. Ni kuri andu makuhenagiriria na irio cia nda. Mwathani arogocwo. Ni hari andu makuhenagiriria na irio cia rwiga rumwe. No ihinda ni ikinyu ariu na ari ithe witu ria gutua mikwa, tondu tutongoretio ni njamba iri urume Jesu kigongona kiama. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Tathikiriria uigue thiini wa laini ya 14. Jehova niwe ukumuhuranira inyui, no gukira mugukira ki? Itikia thiini wa ngoro yaku ati rugendo-ini ruria kwambiriria ni ukuhuranirwo ni Jehova. Wira-ini uria kwambiriria ni ukuhuranirwo ni Jehova. Matua maria ugutua ni ukuhuranirwo ni Jehova. Mikire yaku ya maundu ni ukuhuranirwo ni Jehova. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Jehova niwe ugukuhuranira we. Jehova niwe ukumuhuranira inyui, no gukira mugukira ki? Muigue na munyite. Ngai nionete gukiririria kwanyu. Ngai nionete gukiririria gwaku. Riu Ngai arenda utue mikwa ya roho cio wa guthiururuka handu hamwe. Utuange mihindo na minyororo. Mwathani arogocwo. Ni hari andu maceritheirio ihiko-ini ciao, ni hari andu maceritheirio ni roho wa Firauni kugia ciana, ni hari andu maceritheirio ni Firauni, hinya wao no nyinyi wao ukiurira moko-ini ma Firauni. Na riu Ngai ni arenda utue mikwa tondu ni arenda akuhuranire we mutumia uyu, we muthuri uyu, we mwanake muiritu na mwana munyinyi. Jehova niwe ukumuhuranira inyue, no gukira mugukira ki? Ngai witu ni mwihokeku. Nindiciragia uhoro wa rugendo rwa ciana cia Isiraeli, na ngakora na ngona kioho kiria mohetwo ni hinya wao wohetwo nginya wotungata. Ni hinya wao wohetwo tondu marutaga wira wa moko, kurenganga nyeki, kumba maturubari, ikonomi ya bururi ucio ikagira muno. Kwaya gukorwo we niwe Muisiraeli muthenya wa umuthi, na wira-ini uria uri ni kioho, ni ihinda ria gutua mikwa. Wire Ngai ngukira uguo Mwathani uhuranire, tondu ni njui ihinda ni ikinyu ria Ngai gukuohora. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu arotuohora. Twi mahoya-ini tukiingira mahoya-ini. Ndirenda tu break roho wothe wa ndiri.
niwe uyu undu uria ucereirwo niguo, niwe uyu undu uria uturaga uhoyaga na nduri urakinyanira. Ni njui ni urarora na thutha kana na mbere ukona rika riaku haria rikinyite, ukaigua tongiria ciara uguo citue thi. Ni hari mundu ndirariria ndagika-ini no na ithaa riri ihinda riake rikinyite. Mugambo uyu wa gukinyirira wi hari uri ira Ngai ni ndetikira mugambo uyu ni wakwa, ni ihinda ria kuohoka. Ndukaiguire Mumisiri tha haiya ati riu ndathie kambuni ino egutigwo nau, ati riu ndathie nyumba ino egutigwo ikirorwo no. We niwe Ngai arenda utue mikwa wohorwo ukombo-ini. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ngai witu ni mwihokeku. Musa akira andu a Isiraeli menyai mwitigire. Na ndurona kindu gwati ariu na ithe witu ta haria uriaga na haria unyuaga na haria ukomaga, no hohe utonga waku wothe na no hohe unyinyi waku wothe, tondu waria wahuna ni waiganira, wona hagukoma ni waiganira. Ira Ngai njenjerie undu uyu. Ni njui wi hau. Bwana asifiwe sana. Na woritio miaka mingi muno mithiru, no kwina roho wokire wa cioho na wa ndiri. Ni ndirenda twiohore ariu na ithe witu nigetha muturire witu ucenjie. Jehova niwe ugukuhuranira. Angi maruthagiriria irio iria cie firiji makohwo makiria, angi maruthagiriria itanda iria mahetwo cia gukomera magakundikwo nginya maguru. No ni inyue Ngai arenda muigue munyite na mutaukwo. Kwina wira Ngai amuigeire mbere, kwina magongona Ngai arabatara murute, tondu ciana cia Isiraeli ciohoragwo ikiragwo rekereria andu akwa mathie Firauni makandungatire na marutire Jehova Ngai magongona. Kwi magongona mutekuhota kuruta muri yohe, na kwi magongona mutekuhota kuruta muri ngombo. Hihi mugambo uyu no ukorwo ti waku, ukorwo ni wakwa. Ni ndaigua Mwathani ni ihinda ria kwehera comfort zone-ini nigetha hinya waku wonekane. Bwana asifiwe sana. He muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga angi moigaga ni agima na ti agima, no ni mirimu ya cioho ya ngoro irwarite andu aingi. Ngai witu ni mwihokeku. Wi hau na wi muthuri, no wi muthuri mwanake, tondu ina miaka 50 no nduri wahikania, tondu ni witigagira ndirahikania he mutumia ki kana ciana iroka ndicihe ki. Tua mikwa, tondu nawe nduriaga tunyoni, onawe nduriaga mahiga, uriaga irio nikio tunguhite uguo. Wire Ngai ni ngwenda family njega ya kumana na kuriwe. Bwana asifiwe sana. Wi hau na wi muiritu kana wi mutumia, uragio giteagwo. Ni ihinda ria gutua mikwa ariu na ithe witu, tondu Ngai ni abataritio ni meciria magima maria maramutungata, matekwihugura na thutha ta mutumia wa Loti, matekwihugura na thutha matuike mahiga ma cumbi. Ngai witu ni mwihokeku. Watua ni kumira ni kumira, watua ni guthie ni guthie. Niwe we kiria gitumaga
wohwo tareke ngwire o mundu ni oi thina wake uria wi ngoro ona tukihoyagira ndiri na tukibreakaga dealing spirit niwe ui kiria wendete nikio gikuohaga ni kuri andu matendete ku risk thiini wa maisha-ini mao no ngirisk hanini tu niho hinya wa Ngai wonekagira. Ndaguthomithirie uhoro wa cionje inya ngikwira ici ciari cionje uguo itiari na ciiga ng'ima tawe tukiingira mahoya-ini. Cionje ici ikiugo na twaikara haha no tugukua ona kaba gwikwira hema thiini ni ukeragwo ni wageretie kuingiria mutwe magitua matua. Ni ihinda ria gutua matua na ni ihinda ria ku risk wone uria Ngai egwika. Kiugo kia Ngai gitiukaga uguo tuhu kwaya gukorwo kwi mundu watinda agitarania guturira undu-ini uyu nginya ri niwe uremetwo ni gutua matua ta cionje icio inya. Bwana asifiwe sana. Iria tuthomaga uhoro wacio. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke ngwire undu o tukiharagiria kuingira mahoya-ini ni rika riakwa riathirite gicagi riothe na ndakwirire undu muritu ngikwira na kiria magimaraga mwaka aingi ao mahitukire moko-ini makwa nginya ngikinya handu ngiambiria gwitwo murera rika. Anake aria moimagara mathoma mathie mokaga wikendi ngarigwo maundu ta maya monekaga atia na ndambiriirie kuhoya ihoya likihana tari ri urimu na likihana ona ni ndire nda understand na Ngai ni aiguaga. Nginya ni ndirikanaga my auntie nderaga hoithia tata nyone ndoima gicagi giki nyonage ati ndirokira ngathie kioro Nairobi no tigukiraga tata ngathie kioro haria tondu ndaikaraga gwa tata witu muno. Tata hoera tu ngitua matua ngiuga ni ndoima gicagi giki. Bwana asifiwe sana. Nere ndatuire matua wira uria wonekire wa mbere wari wira muritu muno wari wira wa watchman na ngiandikwo wira wa watchman Nairobi na ngithekererwo muno ni itura igima. Githiri uria pastor ri nirakiiguire ni soja ndukanyarare wira ucio waku urutaga wa thigari. Mwathani arotuiguirira tha ndukanyarare wira ucio waku urutaga wa thigari kana wira uria urutaga wa kirathi gia thi muno ndukaunyarare. Ndaconokaga ndona na kerika riakwa kana andu manjui gicagi ndi haria Kemu Towers mbere yetagwo Posta Sacco Plaza na gikufia na sati cia kiraini na njuguma. Bwana asifiwe sana. Tondu wa wira uria ndona tiga thoni ni ndaconokaga na wira ucio ndaurutire miaka 4 no ngira Ngai ona andu aria mokaga kunyona ndameraga wira ndiraruta ngenete tondu ni ku prolong history yakwa ya rucio witikio wi iguru muno na ni makorwo na wira uguo ndameraga uyu ni uira ngarutaga ndirare watchman ngakihunjia ki niguo ndaturaga njiraga andu. Bwana asifiwe sana. Rekei twitikie Ngai tuhoyaga na akaigua, Ngai tuhoyaga na agathikiriria, Ngai utwendete na ithuĩ Ngai twendete ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa ku break
maroho ma delay ni ihinda rĩa ku break stagnation spirits in the mighty name of Jesus. Ona hau nawe ukinyite ni njui ni matua watuire makuga ni ukumagara uthie bururi-ini wa ugeni, ndukaiganire hau uri, ndukaiganire, no nginya break chain ino. Inyue ni mwetereirwo ni wira wa Ngai, inyue ni mwetereirwo ni wira wa Ngai. Tigo guo rutaga taithi ya 10,000 ukona rutite mbeca nyingi, wetereirwo rute taithi ya milioni 10 nawe uregeire hale ha taithi ya 10,000 ya milioni 10, no we uregeire hale ha milioni ha 10,000. Hari undu uria Ngai arakuona naguo. Bwana asifiwe sana. We niwe wihoketwo wira-ini uyu. Cionje ciaikarite nja no thiini kwari thahabu. Wesi andu acio makenete atia. Bwana asifiwe sana. Hau uri tiho ni ndarega. Lefwe uri tio ni ndarega. Tutigutura handu hamwe, tumekataa na nimekataa thiini wa ritwa ria Jesu. Tua matua Ngai akuhuranire, tua matua Ngai akuruwirire, tua matua Ngai agwikire undu. Ona haha urutaga taithi ya 5,000 itakiiganaga, nginya mucara waku itakiiganaga, ugitigagwo ukinegena, ukoiganie ndikuruta mweri uyu tondu kuhana ni ndiracereirwo bishop. Ni ukaruta na ukariganirwo na ti ngiri, ni millions and millions of money. Have faith. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha, Ngai twana cerithirio ni roho muru, Ngai twana ohwo ni magongona magwitigira, twana hurwo na roho wa guoya tugetigira, tukona ta twatua mikwa tuguthira, no cionje riria ciatuire mikwa, roho wa kwagaga ugithira, roho wa gwitigira gukua ugithira, gukionekana roho wa kwamukira thiini wao, gukigia na speed anointing ya financial breakthrough. Twetiria Ngai kigongona kia matuini, special anointing ya financial breakthrough, na ithuĩ nĩ tuohorwo cioho-inĩ ici cia gũcerithiria, nĩ tuohorwo cioho-inĩ ici cia gwĩtigĩra, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa tũtungataga. Nĩ ndagũtĩĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩmenya kũrĩ mũthuri wĩ haha na mũtumia na mwanake na mũirĩtu mohetwo nĩ maũndũ na monaga tarĩ ho mũico. Roho wa kũiganĩra lebo ĩrĩa ndĩ nĩ ndarega, roho wa andũ aya kũiganĩra harĩa marĩ nĩ ndarega. Ndametiria ũtungata wĩ igũrũ mũno, ndametiria financial breakthrough, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndametiria speed anointing ya financial breakthrough, Ngai kĩgongona kĩa ma. Angĩ magĩthomithia ciana no mathĩna, angĩ makĩrĩha manyũmba no mathĩna, angĩ makĩrĩa makĩnyua no muoyo wao maikagio gwati-inĩ. No nĩ ndagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ twaigua kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tũrataũkwo kũgerera kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkamenya nĩ ithuĩ twĩyohete nĩ kũremwo nĩ gũtua mĩkwa ya kũrisk ũtũũro-inĩ ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndatuanga mĩnyororo yothe na cioho ciothe cianoha andũ aya, cioho ciothe ciana Johane ndatuanga, ũndũ wothe wakwa wanacerithirio, Jehova Ngai nĩ ũkũrekereria speed anointing
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ njũĩ andũ aya ũtonga wao, thigino yao, yanahithwo mathandũkũ-inĩ ma andũ akuũ. No kĩnguũrĩrio ũndũ ũyũ Mwathani, na ngĩtaũkwo na ngĩrũgama mwanya-inĩ. Ngĩmenya ũtonga witũ ũcokagio kũrĩ maroho marĩa matangĩgũteithia na marĩa matarĩ na kĩguni. Tondũ twandĩkĩtwo nĩ Amisiri, twandĩkĩtwo nĩ Afilisti. Ũguo matiendaga tume moko-inĩ mao, nĩ tondũ wa cioho iria matuohete. Nĩ monaga tũkĩũmba maturubarĩ wega, nĩ monaga tũkĩrenganga nyeki wega, ona nĩ makenagio nĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũkorwo tũkuĩte kĩgongona kĩa ũira. Ũguo nyũmba ciao nĩ igĩaga thayũ na ikagĩa presence yaku. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ twatua mĩkwa. Jehova mũnene wa nene, nĩ twaregana na delaying spirit, nĩ twaregana na kuohwo macoki maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũyũirwo nĩ tha. Twatuanga tũnyitanĩire na athuri aya na atumia, mĩnyororo ĩno yothe tuohaga ĩgatũguoyohia. Tũkona ta tũtangĩingĩra hema-inĩ tuoye thahabu. Tũkona ta thahabu ciagĩrĩire gũkorwo na andũ amwe. Tũkona ta ũtonga wagĩrĩire gũkorwo na andũ amwe. Tũkona manyũmba manene ta magĩrĩire gũkorwo na andũ amwe. Tũkona mĩgũnda mĩarie na ngari thaka ta ciagĩrĩire gũkorwo na andũ amwe. No nĩ twetĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ guoya witũ tuohithanagia na Amisiri. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai kĩgongona kĩama nĩ kwaria waririe na ndungata yaku, ũkĩmera erĩ andũ a Isiraeli, menyai mwĩtigĩre, menyai mwĩtigĩre. Ndarĩria mũthuri ũyũ, ndarĩria mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, menya wĩtigĩre. Tua matua mega na marũmu ma kũmenya Ngai ũyũ nĩ Ngai, na harĩa ũkũrikĩra mũtũrĩre waku, hau nĩho Ngai egũkĩra, nĩho Ngai egũkwambararĩria. Harĩa ũgũtua matua maku magĩcagi, gũtũra moko-inĩ ma aciari, ona rĩrĩa Iburahĩmu oimire moko-inĩ ma andũ ao, noho Ngai amuonekanĩire, noho Ngai amũririkanĩire, na noho Ngai amũhũthĩrĩire. Uma harĩa ũrĩ na ume comfort zone-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo, ũtue mĩkwa ĩno yothe ĩkuohete, mĩnyororo ĩno yothe ĩkuohete, roho ũyũ wothe ũkuohete wa ndirĩ na wa gũkũguoyohia, tondũ roho wa ndirĩ nĩ ũrĩ roho wa fear. Ngai kĩgongona kĩama weherie, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mũtũrĩre witũ nĩ nginya ũngĩcenjia, mĩikarĩre itũ nĩ nginya ĩngĩcenjia. Nĩ tũkumagara Mwathani, nĩ tũgwĩtĩkia wĩ Ngai, nĩ tũgwĩtĩkia nĩ ũrĩ hinya. Tũtigũtũra cioho-inĩ cia Amisiri, ona twakorwo nĩ tũrĩrĩire thani ciao, na nĩ tuonaga kũrĩa maigĩte thahabu ciao. Thahabu ona ithuĩ nĩ citũ, tondũ tũrĩ a Ngai mũnene. Nĩ ihinda rĩa gũkũra, nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa, nĩ ihinda rĩa kũregana na roho ũyũ wa ndirĩ, nĩ ihinda rĩa kũregana na roho ũyũ wa stagnation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, iguĩra athuri na atumia tha, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ njiguĩrĩra tha, nĩ ndaregana na roho wa stagnation, na ngĩkorwo nĩ kuohwo ndohirwo ngĩguoyohio, nĩ ndeyohora mĩnyororo yothe ĩrĩa yananjoha ĩkanjikia ũgwati-inĩ, na ĩrĩa yananjoha ĩkanjikia thĩna-inĩ. Nĩ ndohora athuri aya mĩnyororo yothe, na atumia na anake na airĩtu mĩnyororo yothe yanamoha, makaguoyoha, makona ta matangĩkinya harĩa mbere. Aya nĩ megũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ megũkinya na nĩ mekumagara. Aya nĩ megwĩka maũndũ manene Mwathani, no gwĩtĩkia na kũriski mũtũrĩre-inĩ. Angĩ nĩ mohirwo nĩ makambuni, tondũ makambuni marĩa marutagĩra wĩra mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano. Angĩ nĩ mohirwo mĩciĩ-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ na roho wa Farao thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩrĩa matũraga. No aya no ũharĩrĩirie matungate Ngai wa irĩma-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
aya no witite wira-ini waku, aya no megugutungata, aya no mekwanirira ngoga yaku na niohore, mekuhunjia Ngai wakwa Mwathani wakwa tore turamua, mekuhunjia Ngai uria we, na matikuhunjia na mathina, matikuhunjia mariohe, matikuhunjia maria thini. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ĩtĩkĩra kuohorwo harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra kũregana na roho wa stagnation, ĩtĩkĩra kũregana na maroho maya ma delay ũtũũro-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai na nĩtũkwendete Mwathani, nĩtũĩ nĩũkwĩgocithia na nĩũgwĩka ũndũ, nĩtũĩ nĩũkwĩonania mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩnjũĩ tũgĩthiĩ na mbere na ihoya rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ macegera mao marĩa mamohete matuangĩka, nĩ kũrĩ andũ mĩnyororo ĩrĩa mohete yatuangĩka, nĩ kũrĩ andũ mahingũka maitho mona nĩ mabatiĩ nĩ kũriski ũtũũro-inĩ wao, na Ngai gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa riski mũtũũrĩre-inĩ wake ũkamũtiganĩria. Ndahanda mbeũ ya wĩtĩkio thĩinĩ wa andũ arĩa maraigua ndũmĩrĩri ĩno, thĩinĩ witũ tũraigua ndũmĩrĩri ĩno. Ndahanda mbeũ ya wĩtĩkio thĩinĩ witũ, tũteithie na tũhotithie Mwathani kũregana na stagnation spirit. Nĩ tũkuma harĩa tũrĩ, nĩ tũkuma ũrĩa tũtũũraga, nĩ tũkuma ũrĩa tũikaraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tũnyitanĩre hamwe tuge amen, amen, amen. Maru
methambĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua cira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akegooca na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Tũraregana kana tũra break roho wa delay na mwĩtĩkanie naniĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tũreke tũthome Thama 14 nĩgetha tũcoke tũthiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ithiĩ na mbere. Tigai gũcoka na thutha andũ a Ngai. Tigai gwĩtĩkĩra kuohwo handũ hamwe. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Ĩra ciana cia Isiraeli ithiĩ na mbere. Roho ũyũ wa kũhũra mark time nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We are breaking the spirit of delay. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarega kuohwo. Nĩ twarega kuohwo. Wĩra wa Ngai ũrũgamĩte tondũ nĩ tuohirwo na tũkĩnyitwo mĩgwate. Tiga kũiganĩra nĩ mũcara ũcio ũrĩaga wa 200,000. Wacha kutosheka na hiyo mshahara. Menya no ũthiĩ na mbere. Rekei twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ nĩ tũraregana na nĩ tũra break roho wa delay. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Aria na ciana ici cia Isiraeli ũciĩre ithiĩ na mbere, itiga gũcoka na thutha. Tigai gũcoka na thutha ariũ na ithe witũ. Kwaya gũkorwo we nĩwe ũtũmĩte kambuni cianyu ihingwo. Kwaya gũkorwo we nĩwe ũtũmĩte biacara cianyu igwe. Tondũ nĩ wohorirwo no ũrenda gũikara o hau. Thiĩ na mbere. Ngai nĩ akũhete ũgĩ wa biacara. No ũrenda gũikara biacara-inĩ ĩyo ya ngiri, ehera hau. Ondoka mahali hapo. Na ukwende kabisa. Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Na andũ maikarire ta andũ marĩohe. Ũrenda mbeca cia mũgũnda ciume kũ? Andũ makĩiganĩrire mĩcara-inĩ ya 50,000. Makĩiganĩrire mĩcara-inĩ ya 100,000. No nginya mũthiĩ na mbere. Nĩ tũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nginya twehere kĩoho-inĩ kĩrĩa tũrĩ. Roho-inĩ ũyũ wa delay no nginya twehere thĩinĩ waguo. Tarĩ wĩrĩgĩte kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ. Wĩrĩgĩte kũruta mũhothi rĩ. Nĩwe wĩna thĩna ũkĩra ũtue matua makuga ndekia igatungatĩre Ngai wakwa. Ngai wa irĩma-inĩ na ndũgũthiĩ kũmũtungata moko matheri. Ndũrũme nĩwe ũretha cia igongona.
nĩ ũgũkĩra. Angĩ marutaga icunjĩ cia 10 magatũra makayaga. Angĩ marutaga maciaro ma mbere magatũra manegenaga. Tondũ handũ hau ũrĩ nĩ hagũkundereire mũno. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ithiĩ na mbere. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa meciria-inĩ na ngoro-inĩ, na ndũngĩtua matua ma Ngai, Ngai agũtirike. Ndũngĩ risk gũtua matua mangĩ, Ngai agũtirike. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩnegenerwo, tondũ nĩ matua mũndũ atuaga ma gwĩka ũndũ mũnene na ciringi 50. Mbeũ ya wĩtĩkio ĩrotherema thĩinĩ waku, nĩ ĩroneneha thĩinĩ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ihinda rĩa kũmũthomithia ũhoro wa wĩtĩkio na kũmenya nĩ matua mega na marumu ũbatiĩ nĩ gũtua ma kũrenganga na gũtinangia maroho maya na macoke na kũrĩa moimĩte. Tũhũrĩtwo na roho wa confuse ũkonaga hau ũrĩ tarĩ ho comfort zone. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ndarega thĩinĩ wa na ndarega ngwatĩirie. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ithiĩ na mbere. Ĩ nĩ mũraigua ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere. Ũguo ti gũcoka na thutha. Tarora, ũkĩingĩra kambuni-inĩ ĩyo rĩarĩ ikinya rĩega, ũkĩingĩra mũciĩ-inĩ ũcio rĩarĩ ikinya rĩega, na kwĩ hĩndĩ mbeca icio ciaiganaga tondũ ciarĩ cia rebu ĩyo. Ũmũthĩ itiraigana, maũndũ magĩcenjetie. Ndũgĩthiĩ na mbere wĩre Ngai nĩguo. Ĩni no nginya mũgĩe na mũndũ wa kũmwĩkĩra hinya na kũmenya nĩ gwĩtwo mwĩtĩtwo nĩ Ngai, mũgathurwo na mũkamũrwo. Nĩ tũratuanga maroho maya ma ndirĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nawe rĩ, oya rũthanju rwaku na igũrũ, ona kuo guoko gwaku ũgũtambũrũkie gũikare igũrũ rĩa iria, ũrĩgayũkanie, nacio ciana cia Isiraeli ituĩkanĩrie iria-inĩ rĩu gatagatĩ ikinyĩte thĩ nyũmũ. Onawe Musa rĩ, ndũkandirĩ, tondũ mbũtũ ya andũ arĩa yohaga andũ akwa rĩ, ĩkumĩte thutha Musa. Nĩ kuona monete wĩra wanyu nĩ mwega mũno wa kũrenganga nyeki na gwaka maturubarĩ. Nĩ gũthondeka mũthondekete ma economy ma bũrũri ũcio mũno. Ũguo matingĩtĩkĩra kuohora andũ. Ĩtĩkĩra rĩu kwĩyohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe mũtongoria wao rĩ, nĩ waigua we mũtongoria wao, oya mũthĩgi waku na igũrũ ũwambararie na igũrũ, na kuo guoko gwaku gũtambũrũkie gũikare igũrũ rĩa iria. Mwathani arogocwo. Wĩna hinya wa kũgayũkania andũ aya maĩ maya, na watumia aya ciana ici cia Isiraeli ituĩkanĩrie iria-inĩ rĩu gatagatĩ ikinyangĩte thĩ nyũmũ, na itikahĩngwo nĩ mahiga na itigatenderũke atĩ tondũ nĩ kũigwo Musa. Rĩu no nginya akĩgũthũke. Kaingĩ nĩ twendaga kwĩyohora, no twarora na thutha mbũtũ iria itumĩte thutha tũkona nĩ igũtũnyita. Nĩ kũrĩ mbũtũ ĩtagwo maratathi ndĩroigire ngũregana nayo. Nĩ kũrĩ mbũtũ ĩtagwo kĩbandĩ kĩa makambuni-inĩ kana kĩa mabũrũri-inĩ ndĩroigire ngũregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mbũtũ ĩkumaga thutha, warora ũkona bũrũri ũyũ ndingĩhota kumĩra tondũ he mbũtũ ya kĩbandĩ kĩa bũrũri ũyũ ndirĩ nakĩo. He mbũtũ ĩkumaga thutha ya maratathi.
muthamaki nake wa Amerika akarugama agatuika munene wa mbutu akoiga andu othe nimegucokio kwao. Thino yothe ni ya Ngai na gutiri handu tabatie guikara. Mwathani arogocwo. Mbutu ciothe ikumite thutha na itige gukuguoyohia ni ihinda ria gukura. Mwathani arogocwo. Na we ndugukura na mukurire uri andu aria angi manakura kana marakura. Ni mai mekugayukanio urigagwo uu ni atia. Ni mai mekugayukanio urigagwo hinya uyu ni uriku. Tarora mbutu iria iguturitie wihingirite nyumba ni mbutu ya mucukani iria kumite thutha. Ngai ni agukinyirie bururi uria agutwaraga. Ndagutwaraga kuo turi oguo yohagio ni mbutu. Kwi mbutu ikumite thutha ikoiga githiri ungiaga kibande kia bururi uyu no nginya ucoke bururi-ini wanyu. Iyo ni mbutu na no nginya turugame mwanya-ini turagane na mbutu ici guoyohagia andu aitu mari mabũrũri ma nanja na kana mari bũrũri-ini wa Kenya. Lazima tusimame katika hilo pengo katika jina la Yesu Kristo na tutikuguoyohio ni mbutu ikwiraga ndungithoma kiugo kia Ngai tondu guku ni gwa Ithiramu, ndungithie na Bible mwigithi-ini. O matihithaga Korani yao no kiugo kia Ngai waku ugiikagia njegeke ugakihitha ndukonwo ucokio kwanyu. Iyo ni mbutu anirira Ngai waku utegwitigira. Thino imoko-ini ma Jehova. Anirira Ngai waku utegwitigira. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Musa akirwo nawe ri mutongoria wa andu aya maretigira ri oya ruthanju rwaku na iguru ona kuo guoko gwaku gutamburukia guikare iguru ria iria urigayukanie nacio ciana cia Isiraeli ituikanirie iria-ini riu gatagati ikinyite thi nyumu. Tiga igwitigira. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Twitikanirie ati spirit ya ndiri tarora miaka iria wabutirwo wira kana rora mwaka uria wambiriirie kurihwo manuthu ati kambuni ni iragwa ike turihe kamucara kanuthu we. Iyo ni ndiri niwe Jona wa itura. Arahuka amuka thiini wa ritwa ria Jesu. No gukira ukiendaga na utekwenda ugikite maundu maingi muno. Ni ndigukuiguirira tha ati uge woye ni ngirekire undu munai tiga ndiraremirwo gatondu amuka mbutu iyo ya gukuguoyohia tigana nayo. Thino yothe ndakwirire ni ya Ngai. Ugirio kuingira bururi uyu kana wingire thino ni ya Ngai. Kuria Ngai oigite ni akurathimeire na agakurathimira makinya maku. Uyu Ngai tiga witigirire kana wage Musa wa gukuguthukira. Ni ugukinya kuria gukwagiriire. Bwana asifiwe sana. Mbutu ya mucukani inwe guturage kuguoyohagia. Menya wi mwana wa muthamaki na we wi mukwire mutharaba-ini na ni witikitie thakame ya mutharaba. Angi matiitikitie metikitie thakame ya ng'ombe. Angi metikitie ngai cia cera. Angi metikitie macera macitarothu iria ciaritio horo wacio ni Jeremia. Ciitagwo macera macitarothu. Ngai cia mihianano. Ngai iria mahithaga mbeca cianyu makimuriha. Ni ihinda ria kuga iria riakwa Firauni ni ndariigania. He hindi yakinyire Musa akiuga iria riakwa Firauni nimetosheka naye. Kengariranire hamwe na andu akwa. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. No nginya wohorwo roho-ini uyu wa ndiri.
no nginya tutuange spirit ino thiini wa ritwa ria Jesu na twitikie kwi Ngai na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ kũrĩ andũ mohoka ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, kũrĩ andũ mohorwo, kũrĩ andũ stagnation spirit nĩ yamathengera, delaying spirit nĩ yamathengera tondũ nĩ maigua na nĩ mahingũka maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe ũbataranĩtie wanĩrĩre thĩ yothe uge Jesu nĩ Mwathani, na no gwĩtigĩra ũretigĩra. We nĩwe ũbataranĩtie ũtuange maroho mothe ma gũcerithĩria mĩkĩre yaku ya maũndũ. Niĩ ndigũkũiguĩrĩra tha, nĩ gũkwĩra ngũkwĩra nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ na tũregane. We kwanja ndũrĩ kĩonje, we wĩ mũndũ mũgima ũngĩhota gũteng'erio teng'ere na ndũnyitwo. Cionje ciaregeire hau hema-inĩ na ikĩgĩa na roho wa ũũgĩ na ũmenyo atĩ wona twaikara haha no tũgũthira. Twana tũngĩingĩra kũrĩa tũkue ithuĩ tũkue tũrĩte-rĩ, onokorwo nĩ irio cia rwĩga rũmwe-rĩ, kakwĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ, kiugo gĩaku nĩkĩo rũthanju kĩrĩa gĩgũtũtongoria maũndũ-inĩ maya. Nĩ ũndũ mũritũ, nĩ ta kũhonoka rĩngĩ, nĩ ta kuohorwo rĩngĩ. Ona twathikĩrĩria thĩinĩ wa maroho-inĩ maitũ tũraigua ta tũtarĩ ahonoku. Ngai ndũkareke twĩnyarare kana twĩmene. Ngai ndũkareke twĩyage. Roho ũyũ nĩ ũcerithĩirie nginya gwĩciria. Roho ũyũ nĩ ũcerithĩirie nginya matua. Tũtirahota gũtua matua. Tũtirahota gũtua matua hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Roho ũyũ wa gũcerithĩria nĩ ũcerithĩirie wĩra wa moko maitũ. Nĩ ũcerithĩirie ũtonga witũ. Nĩ twagũtĩĩa we mũrĩithi mwega watũma tũigue na tũtaũkwo kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Reke tũtongoragio nĩ roho waku Ngai. Tũkaigua ragirĩka nĩkĩ, tũkaigua rakaya nĩkĩ, tondũ roho arĩ na maithori. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, nĩ twaigua na matũ maitũ ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na ũrĩa kiugo gĩaku kĩhana. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrwambarara. Tũtigwĩcerithĩria rĩngĩ na tũtikwĩoha rĩngĩ, tũtigwĩtigĩra rĩngĩ, tũtikũguoyohio rĩngĩ. Ona mbũtũ ya mũcukani yatuma thutha, mbũtũ ĩtagwo ibandĩ, mbũtũ ĩtagwo maratathi, tũtigwĩtigĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũtikũhikĩra athuri akũrũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ nĩgetha matuoithie ibandĩ kana atumia akũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgwĩka ũrĩa ũkwenda Ngai na ũrĩa ũgũtũteithia. Matua mohonokio nĩmo mekuonekana, matua ma hinya wa Ngai nĩmo mekuonekana, ũtorania wa Ngai witũ nĩguo kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndatuagĩra andũ aya roho ũyũ Mwathani, ndatuanga roho ũyũ wa ndirĩ ũyũ wanoka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ ndaũharagania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona niĩ roho wa gũcerithĩria ũrĩa wanoka kũrĩ niĩ nĩ ndaũtuanga. Nĩ roho wanacerithĩria mũtũrĩre, nĩ roho wanacerithĩria mũikarĩre, nĩ roho wanacerithĩria ũtonga. Ngai kĩgongona kĩa ma, ithuĩ nĩ twatua matua hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ twetĩkanĩria na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi atĩ roho ũyũ wa gũcerithĩria maũndũ maitũ nĩ twaũcokia na kũrĩa umĩte, nĩ twaũcokia na kũrĩa neguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twanaguoyohio nĩ tũkũingatwo mĩciĩ,
twanaguoyohio nĩ tũkũingatwo mawĩra, no roho tu no mbũtũ ya mũcukani ĩratuma thutha ĩgatũguoyohia. Twanonio thĩna ũrĩa wĩ mbere, tũkaga kuonio thahabu iria ciĩ mbere. Twanonio ruo rũrĩa rwĩ mbere, tũkaga kuonio tonga mũnene ũrĩa tũigĩire Mwathani. Tũtirĩ twaguũrĩrio thiri ya tonga, tũguũragĩrio o thiri cia guoya. Nĩ twarega kũguũrĩrio thiri cia guoya, nĩ twarega kwenderio guoya, nĩ twarega kũguũrĩrio o thiri cia guoya. Mbũtũ ya mũcukani nowe tũguũragĩria thiri cia guoya, no mbere wĩyo tũigĩire thahabu. Ũguo nĩ tũkũriski mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Mũthamaki ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuanga macegera mothe manoha athuri aya, ndatuanga macegera mothe manoha atumia aya, ndatuanga macegera manoha anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twanaguoyohio tũkĩrwo nĩ tũkũingatwo mĩciĩ. Ngai kĩgongona kĩama tũkaga kuona manyũmba marĩa tũigĩire. Twanaguoyohio tũkĩrwo nĩ tũkũbutwo mawĩra, tũkaga kuona biacara nene irio twĩhokeire, ona tũkaga kuona ũtonga mũnene ũrĩa wĩigĩte nĩ tondũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watũguũrĩria Ngai kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Handũ haha tũrĩ nĩ tũtũrĩte mũno, nĩ ihinda rĩa gũkũũra rĩu, na nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu, nĩgetha maũndũ maitũ matige gũcerithĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, roho ũyũ wanatuoha wa ndirĩ, tũkonaga tuoima harĩa tũrĩ ta tũtangĩteithĩka na kũrĩa mbere. Nĩ roho wa ũtũguoyohetie nginya miumagarĩre-inĩ, nĩ roho ũtũguoyohetie nginya gũthiĩ, nĩ roho ũtũguoyohetie nginya kumagara. Rĩu roho ũyũ thikĩrĩria, roho ũyũ thikĩrĩria, roho ũyũ thikĩrĩria. Nĩ ndatuanga maroho maya mothe, nĩ ndatuanga roho ũyũ wothe wa ndirĩ, ndaũcokia na kũrĩa woimire. Ithuĩ nĩ tũgwaka manyũmba maingĩ na manene, nĩ tũgũthiĩ na ngari nene, tũgũkũhunjia Mwathani, na tũgũkũhunjia thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũkũhunjia tũrĩohe, tũgũkũhunjia Mwathani tũkĩmenyaga we nĩwe Ngai witũ na nĩ ũtuohorete. Waririe na Musa ũkĩmũũria ũrakĩngaĩra nĩkĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ, na niĩ ngũmũhũranĩra. Mũramakio nĩkĩ, githĩ ti Jehova Ngai ũgũtũhũranĩra? Mũramakio nĩkĩ, githĩ ti Jehova Ngai ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio mũrĩ? Githĩ ti Jehova Ngai ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya? Tũramakio nĩkĩ? Musa akĩrũa rũthanju rwake na igũrũ, tondũ arĩ na hinya ũrĩa hetwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, agayũkanie maĩ kũgĩe njĩra Mũisiraeli ahĩtũke. Twambararia kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai, andũ arĩa wendete nĩ mekũhĩtũka, na mekũhĩtũka nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, mekũhĩtũkio nĩ kiugo gĩkĩ, na kũrĩa guothe mekũgerera gũkũ gwĩ thĩ njega nyũmũ, matigũtenderũka magwe, na matikũgerio nĩ ũrĩa mũũru. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha mũno. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku nĩkĩo rũthanju, tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku nĩkĩo mũtĩ ũrĩa warĩ na Musa. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twĩtĩkĩra gũtongorio nĩ kiugo gĩaku, gũtongorio nĩ kiugo gĩaku. O bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ arĩ na itũũra rĩrĩa arĩ, nĩ tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tũgũtongorio nĩ ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩiga moko-inĩ maku, tũtuangĩte maroho maya Mwathani, tũtuangĩte mahinya maya Mwathani, tũtuangĩte roho ũyũ wa gũtũcerithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte no ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩtwarĩkanĩra nawe na nĩtwanyitanĩra nawe na twagĩa na ihoya rĩa ngwatanĩro atĩ roho wa ndirĩ nĩ wathenga na nĩwe ũtũmĩte ndirĩ
Uguo nowe ugutua matua ma kuma spirit-inĩ ĩyo. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Nigetha tuthii na mbere na ũndũ ũyũ rĩ, ta thikĩrĩria kiugo gĩthĩinĩ wa gũcokerithia maathani ĩmwe. Gũcokerithia maathani nĩ Deuteronomy. Okorwo ndirahĩtia, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 6. Ndiũĩ kana nĩ twakinya hau. Mwathani aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, ndekwenda iguoya na ndekwenda andũ mohetwo nĩ roho wa ndĩrĩ kũrĩa marĩ. Uguo nĩwe ũgũtua matua maku. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie. Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu. Ĩno nĩyo Horebu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngaithĩria kĩrĩma gĩkĩ, ngaithĩria kĩgongona gĩkĩ, nigetha andũ aku maigue na manyite. Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu, akiuga ũũ. Akiuga atĩa? Ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Ihinda rĩrĩa mũtũrĩte handũ hau mũrĩ nĩ haiganĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu, kĩrĩma igũrũ. Nĩ mwathiũrũrũka handũ haha mũno. Nĩ mwaikara kũndũ gũkũ mũno. Ihinda rĩrĩ mũtũrĩte nĩ rĩiganĩte. Ũkĩra. Ũkĩra mũtumia ũyũ. Ũkĩra mũthuri ũyũ. Ũkĩra mwanake mũirĩtu. Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu, akiuga ũũ. Ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Kĩrĩma nĩ kũhoerwo kĩhoyagĩrwo. Kĩrĩma nĩ gũthiũrũrũkwo gĩthiũrũrũkagwo. Kĩrĩma gĩkĩ ndĩrenda gũgĩtua harĩa ũrĩ. Ihinda rĩu ũikarĩte kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ rĩiganĩte. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa raini ya 7? Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori, na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo. Nakuo nĩkuo Araba, ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona Ituamba, ona mwena wa Guthini, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bũrũri wa Kanani, ona kũu Lebanoni, o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati. Ta igua maũndũ marĩa me mbere. Handũ haha rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, hena maũndũ me mbere. Atĩ kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu, nigetha mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori. Bũrũri wĩna maũndũ mega. Itũũra rĩna maũndũ mega. Na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo, matũũra marĩa mairigĩre, marĩa tũthomete ũhoro wa thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Uma itũũra rĩa Singũrumu, ũingĩre itũũra rĩa Gated Community, matũũra marĩa mairigĩre. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa gũkuhanĩrĩirie na matũũra macio mairigĩre, nĩwe ũigĩirwo.
nakuo nikuo aramba ona bururi uria wi irima nyingi ona ituamba iria Ngai akwihokeire ni nyingi ona mwena wa guthini kuria ukurora Ngai ni agutongoretie ona beach-ini kuria beach-ini ti kwarabu atheri ona no wihokerwo tondu beach-ini nikuo hugururu-ini cia iria ona kuria hugururu-ini cia iria. Bwana asifiwe sana. No hugururu-ini cia iria twiciragia ni gwa thamaki atheri, ihi ona we wi mwihokere kuo hugururu-ini cia iria, wi mwihokere kuo ona hugururu-ini cia iria na bururi wa Tanami. Bwana asifiwe sana. Bururi wa Kanani, wa Kanani, bururi wa Akanani ona kuu Lebanon o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jehova niwe ũratwĩra na niwe ũratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Lebu ĩyo ũtũrĩte nĩ njiganu, lebu ĩyo ũtũrĩte ya 30-20 nĩ njiganu ũkĩra rĩu. Lebu ĩyo ũtũrĩte nĩ njiganu ya 100. Lebu ĩyo ũtũrĩte ya 200 nĩ njiganu. Atĩ na mweri ũkĩhĩtũka ũguo ngĩhoywo ciringi 10 nĩ mũndũ ndũrĩ. Ona no wĩhokeke na indo cia nyũmba ya Ngai wage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Asa. Ngai lathima wĩra wa moko ma andũ aya. No marute level-inĩ rĩa marĩ. Nao metĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo waku. Ona niĩ njĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo waku. Na njĩtĩkĩre gũtongorio nĩ kiugo gĩaku tondũ nĩkĩo rũthanju. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana tũranyitanĩra nao. How to break the spirit of delay. To break roho wa kũdelay. Ũtonga witũ nĩ ũndirĩire. Ũtungata witũ nĩ ũndirĩire. Ihiko citũ nĩ indirĩire. Ona kũgĩa ciana no delay. Tuohetwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Gwaka nyũmba no delay. Kũgũra mĩgũnda no delay. Nĩ twaregana na spirits of delay. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu. Akiuga ũũ, ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Ihinda rĩrĩa ũtũrĩte level-inĩ ĩyo nĩ ũiganĩte. Tamba ũrore mathirĩ marĩa wĩ namo. Wĩkaga mathabu ũkamaka. Ũkarigwo ũthũkũmaga kĩ? Asa, ihinda rĩu rĩa gũthiũrũrũka handũ hau kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu nĩ rĩiganĩte. Inyuĩ mũrĩ andũ atongu, mũrĩ andũ arathime, mũrĩ andũ mena maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũtuga. No ũtugi wa matu-inĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No rerwo atĩrĩrĩ nawe, kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo. Tigai guoya andũ a Ngai. Ihinda nĩ ikinyu andũ a Ngai megwatĩre kĩrĩa gĩ kĩao. Tigai guoya. Tigai guoya.
kigarurukei mugwate rugendo rwanyu o mundu ni agarurukia gwate rugendo rwake to tutiguthie mabururi mamwe ithuothe tutiguthie matura mamwe ithuothe maria mairigire tutiguthie ma state mamwe ithuothe no tige gwitigira ndamathia iyo ya gukuguoyohia roho cio wa gukuguoyohia ndakwira ati nduri na maratathi nduri angana kibande giaku Ngai uyu tutongoragia nginya kundu iria-ini athondekaga njira akira Musa oya ruthanju Musa oya ruthanju na Isiraeli riehugura na thutha riagaruruka rionaga maroho maria maturaga mamohete mamatengeretie yari akuria Musa woi ne moka gutunyita na tutire ibande cia kuria turathie ona tiga inegene kiugo kia Ngai ni giguthondekeire njira kiugo kia Ngai ni giguthondekeire njira we uraigua wigue no nyite kiugo kia Ngai ni gikuneneheire we hugura uguo woi tata uria njikaraga nake guku UK ni aranyingata yari darasa. Bwana asifiwe sana. Ni gutumwo tumitu kigarurukei mugwate rugendo rwanyu mukinya bururi uria wirima nyingi wa Amori na kundu guothe kuria gukuhaniriirie nakuo nikuo aramba ona bururi uria wirima nyingi ona ituamba ona mwena wa guthini ona hugururu-ini cia iria kuria hugururu-ini cia iria beach-ini na bururi wa Akanani. Hallelujah. Ona kuu Lebanoni o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati. Eni ugaga hakuhĩ na njũĩ ũkonaga njũĩ ikĩinĩra Ngai maria makĩhũra maandĩko moigaga atĩ maria mahũranaga ũguo makambata na igũrũ makahũra rũhĩ makainĩra Ngai nĩguo maandĩko moigaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gũtuanga roho ũyũ wa ndirĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtuanga na kũregana na roho ũyũ wa gũcerithĩria ũtonga waku, ũtonga wakwa. Ati una ũkĩheana indo cia nyũmba ya Ngai no thĩna, ũkĩheana indo cia gwa ciana cia ndigwa no thĩna, ũheanaga kaba mũngĩrekĩrire mweri ũcio ũngĩ, tondũ mweri ũngĩ ndĩrakoretwo ndatũmĩra cũcũ wa mũrĩmo mbeca cia gũthiĩ itega. Hakuna story. Mũndũ mũrathime nĩwe, tondũ nĩ ũkũingĩra kũrĩa thahabu irĩ, nĩ ũkũingĩra kũrĩa ũtorani ũrĩ, nĩ ũkũingĩra wetĩkĩra kũrisk. Roho ũyũ wa ndirĩ nĩ mũũru, ariũ na ithe witũ. Ũgũcerithagĩria nginya ũkoya karamu ũgeka mathabu. Ndĩna mĩaka 34. Wambũi wa nyina wa Wambũi wa tata wa mũhuro ena mĩaka 32, ena ciana 4, niĩ ndirĩ ona kĩ. Gĩthire wa baba mũnyinyi ena ciana 6, niĩ ndirĩ ona kĩ. Kana ciakwa ndagĩa nĩ ciorire na manyina. Kwĩna roho nginya wa kũhurunja. Tũgĩaka nyũmba ya mbere tũkĩmomorerwo, tũgĩaka ya kerĩ tũkĩrwo twakĩte mũgũnda-inĩ wene, tũgĩaka ya gatatũ ngĩingatwo nĩ mũtumia kana ngĩingatwo nĩ mũthuri. Niĩ rĩu ndimenyaga nĩ atĩa. Kĩrĩa ũkũrathimwo nakĩo nĩ gĩkũnyita moko. Bwana asifiwe sana.
Andũ karirikana indo iria ihĩtũkĩire moko-inĩ maku. Rora kũrĩa mbere ũrathiĩ, kwĩna thahabu, kwĩna fedha, kwĩna maũndũ mega, kwĩna maũndũ manene, kwĩna mĩgũnda ĩtigĩtio yaku kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Nĩ roho wa ndirĩ ũrakuonia ndũngĩkinya kuo. Nĩ roho wa ndirĩ ũrakuonia ndũngĩkinyĩra. Haiya, nĩ ũgũkinyĩra. Twĩtĩkanĩrie hamwe. Ndiũĩ ũragĩa na nganja nĩkĩ? Ta njĩra ũragĩa na nganja nĩkĩ? Ta njĩra kĩrĩa kĩratũma wĩtigĩre kũ risk mũtũrĩre. Nĩ wĩtĩkio ũtarĩ na wa kũigana? Nĩkĩ kĩratũma ũguoyohe? Mũgambo ũyũ tũrathikĩrĩria nĩ waũ? Githĩ ti wa Ngai witũ? Kiugo gĩkĩ tũrathoma nĩ kĩaũ? Ona ingĩkorwo ndikĩrĩ mũkinyanĩru rĩ, wa gũgũkinyĩria ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ, ndathoma ibuku rĩa Ngai ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩgũkinyĩrĩre. Ndathoma ibuku rĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai witũ. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Twetĩkanĩria hamwe. Harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra ũthengie thĩinĩ waku. Mathangania na thieya na mũhũthia nĩ thigari cia ndaimono. Nĩguo mũini wa rwĩmbo aroigire. Mathangania na nganja na thieya na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya. Haleluya mwathani roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Mathangania na nganja na thieya na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Roho ekuga kũimbũra gũkũ ndarĩ na ihinda, nĩekwambata matu-inĩ. Ambate na arĩa atheru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue. Thambia nguo ya ngoro mũikanie hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Teno ta ibu cia rĩarithũ agĩũka kũiyĩra theru. Ĩtĩkiai Ngai. Tiga kuona ta ũtangĩkinya hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Tiga kuona ta ũtangĩikara matũũra marĩa mairigĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na tondũ nĩ mahoya-inĩ ma ngwatanĩro. Haleluya. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie ithuothe athuri na atumia na anake na airĩtu. Twĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũtũribiuku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũtuonia kĩrĩa gĩtũraga gĩtuohaga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnjĩkĩra hinya. Ndĩrarigagwo ngũtua matua atĩa. Ũmũthĩ nĩ ndamatua. Nĩ thengio ndikuguoyohio rĩngĩ nĩ mbũtũ cia mũcukani. Mbũtũ ici ciaingĩrĩire maratathi-inĩ. Mbũtũ ici ciaingĩrĩire ibandĩ-inĩ. Itikũguoyohia rĩngĩ. Ndikũhika ihiko cia ngoma.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩgetha heo stay Maandĩko makoiga ndikwĩyohania, ndũkaneyohanie thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Ndũkaneyohanie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Icoki rĩa ihiko nĩ mwĩkĩrĩtwo nĩgetha mũheo maratathi. No kuiga sasa ningefanya unajua sasa hapa ukikosa kuwa mjanja utaelefushwa na wengine. Sasa mimi nilielefuka kivyangu, nikaona sasa lazima nihikilee ule guka ama ule soso ndivyo maisha iwe sawa. Bwana asifiwe sana. No kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere atĩ tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, nĩgetha mũrĩe na mũnyue, nĩgetha mwĩhumbe na mũikare wega, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Hallelujah. Nĩ thengio we waragia kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio we twaragĩria kũgerera tũnua-inĩ twa nabii. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ ndetĩkia nĩ ndoima kĩoho-inĩ kĩa roho wa ndirĩ. Ndetia speed anointing mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tũranyitithania ihoya rĩrĩ na athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Amwe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, na angĩ marĩ mabũrũri me kũraihu. Nĩ thengio nĩ gũtwarĩria ũguo. Matũ maitũ nĩ maigua, maitho maitũ nĩ mona, ngoro citũ nĩ cietĩkia, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yatua matua ona makumagara. Roho wa guoya nĩ wathenga tondũ nĩ iherithia. Tũtikũherithio rĩngĩ, tũtikũherithĩka rĩngĩ, nĩ kũrisk tũkũrisk. Cionje ici ciatũrĩte kũndũ kwĩ mbara, ũguo na mabũrũri marĩa tũtũrĩte tũtengeretio, gũtirĩ hĩndĩ mbara irĩ ciathira thĩ. Gũtirĩ hĩndĩ gũtengerania na gũtengerio kũrĩ gwathira thĩ. Gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwathira. No andũ aku arĩa ũthurĩte no moimagĩra. Andũ aku arĩa mariski mũtũrĩre-inĩ no moimagĩra. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndagũtũgĩria mũno. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku. Arĩa twaigua nĩ twanyita. Arĩa twataũkwo nĩ twataũkwo. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ wa andũ arĩa magĩte wĩtĩkio na nĩ ngwatanĩro ĩno. Ndametĩkĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndametĩkĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndoiga wega mũingĩ nĩ ũkũmoimĩrĩra na nĩ mekũhota gũtua matua. Thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩa ngĩmanyũrũragio nĩ wabici cia maĩjenti iria cia matwarire. Nĩ kũrĩa ngĩmathinĩkanagio. Nĩ kũrĩa ngĩmekagwo maũndũ moru. No nĩ mamenya na nĩ mataũkwo. Matibatiĩ gwĩtigĩra. Matibatiĩ kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ mbara kũrĩ. Roho mũũru no amoimaga thutha akiuga matigũtoria. Na niĩ ndoiga nĩ mekumĩra na nĩ megũtoria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndiretekia twi hamwe ngwataniro-ini ino na athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi tugitikaniria roho wa ndirini wa thenga thiini wa muturire-ini witu tugitikaniria ni tugutua matua mega na marumu na Ngai kigongona kiama na ni tukuriski muturire witu nigetha tugutithie na tukugocithie thiini wa ritwa ria Jesu. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai wikaga maundu manene. Aria mohetwo ni roho ni ndamohora ndohora andu aku Mwathani aria mekuhota kuhandira mbegu ndu ni mahande aria mekuhota kuigua mugambo na mawathikire mauigue. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Nindagutia muno Ngai wa iguru, nindagutia muno muriithi uri tha. Hinya ni waku no torania ni waku, uhoti ni waku Ngai. Tweiga moko-ini maku tugitua matua mega na marumu ma kuregana na spirit ino ya ndiri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa keri muhari wa 9 kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria aciriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute ni gukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Maundu no meri maria mariho wakika na muoyo udwecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimuingata na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria ndoa tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhike gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiũkiura ta mbura andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhike gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mwathani amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ arĩ igũrũ ritũ na nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ noguo twahoya nĩtwetĩkanĩria. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli na twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 16 na twĩ harĩ ũguo kamũra-inĩ ga 27 no tũkwambĩrĩria thĩinĩ wa raini ya 26 nĩgetha ũnyite wega na ũtaũkwo wega harĩa twakinyĩte ibuku rĩa Ezekieli. Ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha na maũndũ mothe nĩmekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ nĩũtheranĩtie na Amisiri arĩa mũtũire mũhaka-inĩ bũrũri nao, na nĩo mena mĩto ya aka mũno, naguo ũtharia waku nĩũingĩhĩtie mũno nĩguo ũthirĩkie. Ũcio nĩ Jehova Ngai ũraria, na ũcio nĩ mwene ũhoti ũraria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩtũthomete ũhoro ũyũ wa ibuku rĩa Ezekieli mũno, na waganu ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ nĩ ta gũthirĩkia ũrathirĩkia Ngai.
nĩ ta kũnyũrũria tũranyũrũria Ngai. Tũragana tũkĩmenyaga, tũroragana tũkĩmenyaga, tũgacumĩkĩra indo ciene tũkĩmenyaga, tũgatharania tũkĩmenyaga, tũkahũra ũmaraya tũkĩmenyaga. Ũguo nĩ Ngai tũrathirĩkia. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 27, na atĩrĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio nĩngũtambũrũkĩirie guoko gwakwa gũgũkore, na ngakũnyihanyihĩria. Ũthikĩrĩrie mũno. Ngakũnyihanyihĩria irio ciaku cia ndũire. Irio cia ndũire citũ nĩ itũraga. Mĩanga nĩ itũraga. Ikwa nĩ itũraga. Ndiũĩ. Njokeria. Irio iria tũrĩaga nĩ cia kũimbia mwĩrĩ, ti cia gwaka mwĩrĩ. Tondũ nĩ tũrakarĩtie Jehova Ngai, nginya ona mĩrĩre ya irio ũrarĩa hwainĩ ũgatunguha rũciũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na rekei twĩnyihĩrie Ngai, tũcokerio irio citũ cia ndũire. Ndiũĩ kana hihi andũ haha nĩ mekũnyita. No nĩ nyendete Kristo wa Ngai, tondũ andũ arĩa makoragwo tũrĩ nao, ona arĩa moka ageni no manyitaga na magataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Irio ciaku cia ndũire. Na ngũrekererie ngũneane harĩ andũ arĩa magũthũrĩte. Nĩ waigua? Magwĩke o ta ũrĩa mekwenda. Nao nĩo airĩtu a Afilisti arĩa maconoretwo nĩ mĩthiĩre yaku ya wagathoni. Tarĩu harĩa bũrũri witũ ũkinyĩte nĩ ũconorithĩtio. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũconorithĩtio. Andũ a bũrũri wa Kenya nĩ maconorithĩtio nĩ tondũ wa maũndũ maitũ ma wagathoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 28, ona ningĩ nĩ ũhũrĩte maraya na Ashuri nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtangĩthirwo nĩ mĩto ya kwenda arũme. Ĩĩ ti itherũ nĩ ũhũrĩte maraya nao na ndũrĩ ũraigania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere hanini raini ya 25. Ezekieli 25. Ituri-inĩ ciothe cia njĩra nĩkuo wĩyakĩire. Macorero macio maku, ta thikĩrĩria, naguo ũthaka waku ũtuĩte o ta kĩndũ gĩthaahu mũno, nĩ ũndũ wa gũtaganũrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũkũhĩtũkĩra harĩwe magũrũ. Naguo ũtharia waku ũkaũingĩhia mũno. Ngwendaga gũkũririkania hau nĩho twakinyĩte. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ mawaganu maitũ. Nĩ ihinda rĩa kuoya icoki rĩrĩa rĩega na inyoroku tũrĩhumbe na twĩre Ngai atũririkane na atũrekere. Ũikaraga woheirie arũme harĩa macorero-inĩ ma bara. O mũndũ ũrĩa wahĩtũkĩra kũrĩ we no nginya ũmũtaganũrĩre magũrũ. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũmaraya waku nĩ ũkĩrĩte njano. Ũtharia waku nĩ ũkĩrĩte njano. Tũtikũgarũra kiugo gĩkĩ ũguo kĩroiga nĩguo, na tũtingĩcenjia.
Ngai witũ arotũrekera. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tondũ wa waganu wa ũtharia na ũmaraya, tũkehererio nginya irio cia ũndũire. Tũkehererio nginya maũndũ marĩa mangĩaka mĩĩrĩ ĩno. Nĩkĩo ũrona twĩna mĩaka 20 nĩguo tũrameria mbuĩ na ikaingĩha gwatuĩka nĩ ũkũrũ kana nĩ cia kĩruka. Tondũ andũ marakũra mahinda mao matarĩ makinyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Teke tũthome thĩinĩ wa raini ya 29. Ona ningĩ ũtharia waku ũingĩhĩirie makĩria o kũu bũrũri wa Kaanani, o nginya bũrũri wa Kalidei, no ona gwatuĩka nĩ ũguo ndwaiganirwo nĩguo. Teke tũthikĩrĩrie ũrĩa Mwathani Jehova ekuga igũrũ rĩa ũndũ ũyũ. Mwathani Jehova ekuga atĩrĩ, kaĩ ngoro yaku yũrĩtwo nĩ hinya atĩa, kuona atĩ nĩ wĩkaga maũndũ macio mothe, namo nĩmo mekagwo nĩ mũndũ wa nja ũtangĩgirĩrĩka ũtharia. Mũndũ wa nja ũtangĩgirĩrĩka ũtharia. Nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩyakĩire nyũmba yaku handũ hatũũgĩru ituri-inĩ cia njĩra ciothe, ona ũkeyakĩra macorero njĩra-inĩ ciothe. Ningĩ wĩtuĩte o ta ũtarĩ ũmaraya nĩ kũmena mũcara ũrĩa ũheanagĩrwo ũmaraya-inĩ ũcio. Haha ha mũcara nĩ tũkũrora na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mĩcara ya ũmaraya, mĩcara ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Tũrore mathĩna marĩa ĩrehage. Na mĩcara ĩno ĩthatagia maũndũ ma nyũmba ya thoguo. Na nĩ ngũkwĩra maũndũ maigana ũna mũthenya wa rũciũ, ũguo wĩtĩkĩre ũnyitanĩre hamwe naniĩ twarĩrĩrie ũhoro wa mũcara ũyũ wa ũmaraya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩrakwĩrire ũhoro wa atumia mĩthemba ĩna, nĩ tũkũmona haha. Ndĩrakũhe ũhoro wa wife, ndĩrakũhe ũhoro wa lady, ndĩrakũhe ũhoro wa girl na ũhoro wa woman. Tũmenye kana nĩ wife ũhũraga ũmaraya, kana nĩ lady ũhũraga maraya, kana nĩ girl ihũraga maraya, kana nĩ woman. Bye bye. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo tũkĩnyitanĩra nawe, na Ngai nĩ aiguĩte maũndũ mothe marĩa tũhoete. Thayũ na gĩkeno ikorwo rĩ igũrũ rĩanyu. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana kĩndũ gĩaku ndũgirĩrĩirio, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩra wĩra ndũgirĩrĩirio, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũsupport itũũra rĩa Njatha-inĩ ndũgirĩrĩirio, Theophilus Church, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Thayũ, thayũ, thayũ. Shalom, shalom, shalom.
Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre.